gũtigĩrĩra na gũtirika ũigĩrĩrĩki ũrĩa mehokeirwo nĩ mũingĩ wa kũmarutĩra wĩra. Mũthikabu Ngaca Wanjiriri wa kanitha wa Steward Revival Pentecostal Church niwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ. Kwĩra atongoria aitũ arĩa tũthuthĩrĩte a kĩũteti nĩ maratũhĩtĩria mũno nĩ ũndũ twauma gĩthurano. Rũcinĩ breakfast ĩrakorwo nĩ siasa, lunch nĩ siasa, hwaĩ-inĩ nĩ siasa, ũtukũ mũndũ etoro, nginya andũ magakorwo atĩ nginya mũtwe ũrarurumũka, nginya mũndũ akomete araigua o siasa, araigua ateti tu makĩaria mĩtwe mũndũ etoro. Tuge gĩthurano gĩkũraihu mũno, nĩ ihinda rĩa atongoria arĩa mathurĩtwo marute wĩra. Ateti oho makĩũrio kwagaga gũtũmĩra mũingĩ wa icigo iria maumĩte kwĩmathĩra ngumo na kũhingia mabataro mao ma gĩũteti, no ithenya-inĩ rĩu kũrongoreria Mũkenya handũ aroma. Thĩ tũtikocoaga thirikari na njĩra ya mbara, tondũ kanitha ũrĩa twĩtĩkĩtie, roho wa Ngai nĩ mũhoreri, roho wa Ngai ndũrĩ mbara, roho wa Ngai ndũrĩ ngũĩ. Na ũngĩigua kanitha yothe ĩrakocoa thirikari na inegene, ĩyo ti kanitha ya Mwathani, tondũ Ngai nĩ mũhoreri na tugaga God is a God of order. Ũteti wa njũkanĩro cia mahinda kwa mahinda wĩrĩkanĩte nĩ ũkoretwo ũrĩ na ngarama nene makĩria kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Na nĩ ingĩhoya korwo kwahoteka gũtige kũgĩa na siasa nyingĩ. Maũndũ maya ma siasa nĩ macokagia bũrũri na thutha. Kaĩ bũrũri ũgagĩthondekwo nĩ ana no ithuĩ tũngĩthondeka. Rekei tũhe president witũ ihinda, tũmũhe tu ihinda, tũmũrekererie wĩra, arute wĩra, nĩgetha mĩaka ĩno ĩtano ĩngĩgathira tũngĩkona ndekĩte wega rĩ, hĩndĩ ĩyo no tũkiuge ũndũ ũngĩ. Gũkĩrĩ ũguo kanitha ĩkĩririkanio ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wayo wa kũrũnga thirikari icũrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mbeũ njĩthĩ makĩũrio mehũge gũkorwo nĩ ongo cia ateti makĩgucanĩria ũtongoria. Nderagwo nĩ ateti aitũ gũtũma meke maũndũ marĩa matarĩ mega, makanyua njohi, magathiĩ magathũkia mĩcemanio, magathũkia thayũ, na ndagĩka ya mũico no maumiaga o ta ũrĩa tũroigĩte makarekwo meciria mao matakũhũthĩrwo. Ihoya tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na kũnyitanĩra kũnene, Ngai atũtongorie na atũteithie tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhimiza thayũ makĩria na makanitha-inĩ, nĩgetha anake aitũ kana andũ arĩa anyinyi tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna thayũ. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.